Ya 500,000. Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Thaa ici mahingũrĩte betũrũ yao. Andũ ethĩ macokanĩrĩirio kwamũkĩra ũtarani wĩgiĩ kũiyũkia kothi cia moko, ndereti ya mwana wa kahĩĩ na mĩeke ĩgĩtenderio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mwana wa kahĩĩ nĩ etĩkĩrio eyarie, mwana wa kahĩĩ nĩ aheo space ya kwaria mathĩna marĩa maramũthumbũra ngoro, maũndũ ma kwaga mawĩra, tondũ maũndũ ma financial issues nĩmo maratũma mwana wa kahĩĩ eyũrage. Na tũngĩhota kũma solve, tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩ empower mwana wa kahĩĩ, tũmwĩre nĩ opportunity irĩkũ ingĩmũteithia. Na tũkorwo tũkĩmera opportunities iria irĩ kuo mũno mũno cia kothi cia mĩako. Ũmũthĩ tũkire gũthikĩrĩria na maũndũ marĩa twathikĩrĩria gũkũ nĩ matũgegia, tondũ testimony kuma kũrĩ anake wenyewe marauga atĩ ũngĩthiĩ bengi ũgũkora mũndũ ũrĩa tera kũrĩa thĩinĩ nĩ mũirĩtu, ũngĩcoka ũikare oro hau ũkore andũ arĩa mararehe mbeca no airĩtu kana nĩ atumia. Andũ ethĩ nĩ morĩtio kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrutagwo nĩ thirikari na makĩria kothi-inĩ cia moko hamwe na kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria gwĩkũria. Nĩ twathurire mũnene witũ na nĩwe ũratuonia njĩra. Nĩ arehĩtia handũ? Has he ever taken us the wrong way? Kuma rĩrĩa twaiguire maũndũ maũndũ na gũkũ Rift Valley na kĩrĩ, githĩ ndarũgamire na ithuĩ na akĩrũgama biũ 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 na ithuĩ? Toolbox yumaga 5400, na ũnjigue ũmũthĩ wandĩke, mũnyitane mũrĩ anake, mũthiĩ mwandĩke kothi iria mwĩkĩte, ci verifywo nĩ mwarimũ ta ũyũ ũkũrũgamĩte haha, principal, muge mwĩkĩte kothi na mwĩna profession ĩno, ũhoti ũcio mwĩnaguo, mũthiĩ mũihũrie gwĩ Kenya Industrial Estate, mũcoke mũnjĩre. I simply talk to the MD, mũheo mbeca. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marĩkagia mathomo mao korenji-inĩ na mayunivasĩtĩ-inĩ nĩ macokaga mĩciĩ thutha wa kwaga wa gwĩka. Atongoria aya makiuga nĩ ihinda rĩa gwĩtũma na kũiyũkia kĩrĩa kĩngĩmaguna kwa ihinda rĩu handũ ha gweterera o mĩeke ya kwandĩkwo maobici-inĩ. Angĩ matũmaga merute mĩoyo rĩ, aingĩ ao nĩ kũingĩrĩra drugs, nĩ ũndũ aingĩrĩra drugs, andũ a gwĩciria ũhoro wa wĩra rĩ, eciragia ũhoro wa ũrĩa angĩruta muoyo, no angĩona wĩra rĩ, ndangĩciria maũndũ ta macio. Rĩu nĩkĩo wonaga anake aingĩ makĩruta muoyo nĩ ũndũ Korwo nĩ tũrama empower, na empowerment ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmahe nĩ kũmahe kĩndũ gĩtagwo skills, na skills nĩ rĩrĩ, ũkorwo one, okorwo nĩ wĩra wa plumbing, ũkorwo you are good plumber, okorwo nĩ wĩra wa mechanic, you are good mechanic, na to ũkorwo ũrĩ mechanic ũtambĩte gũthiĩ gũthoma. Thirikari yugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 8 ya mwathanĩre nĩ gũkoretwo na mĩeke karũndo kũrĩ mbeũ njĩthĩ, no mũtino nĩ atĩ no anini maiyũkagia mĩeke ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thank you, thank you, thank you.